Chris. Tugiuga ati tutire na mehia ni kwihenia na tutire na uhoro wa maini witu no tugiumira mehia maitu wewe mwihoke we wa kwihokwo na we mwagiriru wa gutukirira mehia maitu ninge ututherie maundu maria maitu matari maingu ndugu kwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwiro handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na maganu maitu tumoiburage na ati tumagwire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoiburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na irumagirira na imurumagirira nigetha tuone kuohwo mehia macio tugi wake ona ni undu wake italeka ona kungituika ati ni kwagiriire tuburagire Ngai mehia maitu twenyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagiriire tukage hindira tunganite na tukagomana hamwe kumugatha maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make na kumugoca muno ota uria kwagiriire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno ona ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru ona migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru nituge u ithe witu mwene hinya wothe na ningi wetha muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugatura tamburi ciurite tureire ngoro citu na tureire macio tureire maku matheru na tutikite maria twagirirwo ni gwika na tutikite maria twagirwo ni gwika na ngoro citu itira handu itarwarite no riri mwathani igwire tha ithuĩ hinya mariku Ngai kirira mekumbura mehia aria maheretio coki kuri ota uria wereire andu na undu wa Jesu Kristo mwathani witu na ningi ithe witu etha muno tondu wake tikira gutuma thutha uyu tuture tukurumireire na turi athingu na turi ahoreri niguo rĩtwa amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo utenda mwehia kweno kirienda atiga waganu wake ature muoyo na ningura waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati ni makirirwo mehia maona ni mehererio ni wokiragira nake mehia mandu aria heraga nama na ningira metikagia horo mwega wake mutheru matari na mathangania ni undu ucio ni tumuthaithe atumetuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no mamukenie na ningi atume mithiire itu ya matuko maitu maria matigaire ituike miagiriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Toria mwathani aturutire kuhoya reke ituge ithe witu iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke uria wendete ni wikagwo guku thi ota wikagwo ku iguru tuhe umuthi rucio cia gutuigana na utuhere mehia maitu ota uria ithuĩ tuhagerara matwehagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumurairo mocito na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku hiuha gutuhonokia mwathani hiuha ũtũteithie twarogoco na mũriũ na roho mutheru ota ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Orai mwathani rĩtwa rĩa mwathani rogocwo ũkanitũ-inĩre Jehova tũkenete twanyĩre
twikare thi tuthomerwo ithomo riria rigututongoria. Bwana Yesu asifiwe. Tuguthoma ithomo riria rigututongoria kuma gucokerithia maathani 32 na tukwambiriria muraini wa thiini wa 15, Deuteronomy chapter 32 from verse 15. Na basi ya aria mena mabuku manene ni 258. Rekei tuthome. No riri Jeshuruni ni kunora anorire agiikia hati. Weri ni kunora unorete ugatunguha ukahuna muno. Hindi iyo agigitigana na Ngai uria wamumbire, agikinyarara rwaro rwa ihiga ruria rwamuhonokirie. Magikeiguithia Jehova uiru ni undu wa ngai ciao cia kungi, ona makimuthirikia na maundu mao matuhu niguo arakare. Ningi makirutira ndaimono o icio itari ngai magongona, magigithinjira ngai iria matamenyete uhoro wacio, o ngai cia mukano iria cionekire thuthaini, iria itetigiritwo ni maithe manyu. Ugikiaga kurumbuia rwaro rwa ihiga ruria rwaguciarire, ona Murungu uria waguciarire ugikiriganirwo niwe. Nake Jehova akiona undu ucio akimathura ni undu wa uria ariu ake na airitu wake mamuthirikirie magituma arakare. Nake agikiuga atiri, nie na nieri ningumahitha uthio wakwa ndikone uria uhoro wao wa kurigiriria ugaikara. Nigukorwo matuire mari ruciaro ruremu muno, ona ciana itari gwitikia ingitikia. Majiguithitie uru ni undu wa ngai hatari, magathirikia na maundu mao matuhu maria mekaga magatuma ndakare. Nie na nieri ngamaiguithia uru ni undu wa ruriri hatari, ndimathirikie ni undu wa ruriri rukigu ndume marakare. Marakara makwa makanite o ta mwaki uria wakanite ugakinya kwa ngoma kou kuriku muno, ugacina thi ona irio iria ciumaga kuo ugacicina biu, ona cio itina-ini cia irima magakumudia mwaki. Giki nikio kiugo kia Ngai.
Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Coke tũrũgame ithuothe nĩgetha twĩharĩrie kuga wĩtĩkio kwaya kĩingĩra itĩ-inĩ ciao. Mahoyaga harĩ Mwathani, mahoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, tũrorete mũtharaba ithuothe tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo akĩacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo muoyo ũtagathira, Amen. Mwathani aikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na mbere na kuhoya tuhoe na ihoya rĩa muthenya, niguo muthenya wa kiumia ũrĩa wĩtagwo kwĩnga gethima kana muthenya wa kiumia mbere ya thaumu. Mwathani, we ũtwĩrĩte atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tutarĩ na kĩendano nĩ ma tũhũ. Tũma Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ na ũtũitĩrĩrie kĩendano kĩu kĩega mũno gĩa kũheanwo, na nĩkĩo kĩohi kĩa ũhoreri na kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa maũndũ mothe ũrĩa wĩ muoyo angĩkorwo atarĩ nakĩo onagwo ta arĩ mũndũ mũkuũ kũrĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio nĩ ũndũ wa mũrũguo wa mũmwe Yesu Kristo. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoe na thara ya kerĩ nĩ wa kũhoya Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũkinyia mahoya ma rũciinĩ hau. Tũkwamba kũhe kĩhaha kĩine kĩa youth, na macoke marũmĩrĩrwo nĩ sacred. Rĩu tũcokerie area dini microphone ĩno. Karibuni youth. Youth matirĩ hakuhĩ.
Sacred nĩ magĩũke mainage yuthi haragĩrie o nĩ moka. Negweterera doire zetereire geterera teregereire Tiguaga mugabo wako kiuga mwana wakwa noneroka Kioneriu neguthekia utheketie ruo rwakwa karotwa oira Okagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Kĩoneriu wambararĩtie rũya rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ agũtikage ũrĩ kana rĩ mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra oige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Ĩrĩ wega. Kei tuhũthĩre yuthi itũ rũhĩ rwega aya Sacred na nĩ mwakĩona Boy Child nĩrenda gwĩcirio mũno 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 tondũ nĩ mwakĩona ũrĩa namba ĩhana Sacred Karibuni sana. Karumbeta
Thank you boy child. Nitwakiona boy child ndirathirikira na ndiguthiririkira ni undu wa Jesu. Bwana asifiwe. Ningwenda riu twiharirie wega nigetha riu tugoce Ngai. Ni hindi nguria praise team metikire moke na marikena rwimbo rwa mahoya nitukuhoerwo ni our evangelist, koguo ni kuhinga na mahoya na nitukukaba mahinda uria mahana. Praise team rekei kanitha tukire riu tugoce Mwathani nigetha nake Ngai aturathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Were kareki hanini. Bwana Yesu asifiwe. Tuhorerire muno ithitiguo. Tukigeithia cionge muhe high five mwele. Welcome to today's service. Haleluya tugoce Mwathani. Haleluya. Tugeithia wega mwere ni kwihoca Ngai. Haleluya. Tuharirie kugoca Mwathani. Haleluya. Amen. Twena gatha nĩũndũ wa mũthĩ. Twena gatha nĩũndũ wa mũthĩ. Nĩkĩo tũraiga. Mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndĩwĩkĩte wega. Nĩkĩo tũraiga. Mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndĩwĩkĩte wega. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Piga makofi kwa Yesu. Nĩũtũhete mũthenya mwerũ. Ndĩwĩkĩte wega. Nĩũtũhete hinya wa mwĩrĩ. Ndĩwĩkĩte wega. Tũmwambararie wĩ mwega na nĩwagĩrĩire. Oya moko maku wambararie Ngai. Ndĩwĩkĩte wega. Nĩkĩo tũraiga. Wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ndĩwĩkĩte wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega. Ndatũire tana werikana weoya na iramo nĩgũgũthaitha rũciakwa cianyona nacio ikatũire kayũrũkagĩra imeite nĩ atĩa. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩracoka kuga nĩ wega. Ndikũnyororio kũingĩ natuĩkĩte rĩmbo kanene gapenina na
thĩna mũingĩ ruo na maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga thĩna mũingĩ ruo na maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga
kwa Yesu. Hallelujah. Wengai wangai ciothe muthamaki mone tengai wa mbũtũ cia ita ndagũthathaya wengai ũtahotagwo mũnene wanene wengai wa ngai ciothe ndagũthathaya makomwĩra we nĩ Ngai wa ngai ciothe nĩtwagũthathaya Ngai Bararia makoma kumwĩra we nĩ Ngai wa ngai ciothe. Lift up your hands before the Lord. Mwĩra we nĩ Ngai wa ngai ciothe. Nĩtwagũthathaya Mwathani tondũ we wĩ Ngai wa ngai ciothe. Nĩtwagũtũũgĩria. Togeria nĩtwagũthathaya Mwathani tondũ we wĩ Ngai wa ngai ciothe we nĩwe ũtũũgĩrĩte mũno we nĩwe wambararĩtio mũno we nĩwe Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We worship you Jesus. Nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia we honor you Lord. Nĩtwagũthathaya tondũ we wĩ Ngai.
rucini ruru rwega na nikio tuigite kugatukua kiumia kigima kuma riria twari a muthenya wa kiumia na mwathani ugatukinyia muthenya wa umuthi nikio turakwira wi Ngai tondu nitukuonete miturire-ini itu nitukuonete family-ini citu nitukuonete biashara-ini citu nitukuonete urimi-ini witu nitukuonete ona ciana-ini citu Ngai we wi Ngai munene we wi Ngai utahotagwo na hatire hindi ukahotwo nikio turambararia migambo itu ta kanitha wa gathiga tukauga we wi Ngai tukauga ndukahotwo ona tukauga turi ahotani ona bururi witu ni muhotani ona kanitha waku ni muhotani ni tondu we wi Ngai ona aria arwaru mari giikaro gikiri ni ahotani ni tondu wa ritwa riaku aria mena meciria maingiri Ngai ni ahotani ni tondu we wi Ngai uhotanagira andu aku mwathani ni tukire nyumba yaku mwathani turi na mirigo etiganite ona mwathani ngoro citu cia andu amwe cinamite ni twaguthaitha tondu wi muhotani ri mahotanira cinamuke mahotanira andu aya aku mahone hotanira andu aya aku macokererwo ni riri waku hotanira andu aku Ngai marugame na mehande ringi ni tondu we wi Ngai ithue mwathani turanirira na tukauga atiriri ithue turi ahotani na turi atorania thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni twariria maundu mothe mangikorwo matugiteire hinya we wi Ngai utahotagwo na riria riothe woka ri maria matugiteire hinya ni mekuhotwo thiini wa ritwa ria Jesu tuga micie itu ni kurugama biashara citu ni cikurugama ciana citu ni igucokererwo ni riri ona maundu maitu ni megucokererwo ni riri ni tondu we wi Ngai uhumbanaga riri na riri waku ri tondu ndugayanaga na mundu ri riu we gituhe ni undu wa gutwenda tondu ni utwendete Ngai mwathani kiumia giki kiri mbere itu ithue Ngai twehoera irathimo ciaku twaria mwathani tuuga ithue tutiri andu akurwara kiumia giki ona tutigutungana na mitino ona atire maundu moru megutukirira ona tutigukua ni tugutura muoyo nigetha turahage ritwa riaku ona tuture twituriire irathimo-ini ciaku mwathani riu urogituturiria wega waku no tuhumbe mwathani na thumbi yaku ya uhonokio ona yo thamaki waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu kei tuhurire Jesu ruhi rekei tuikare thi na tuhoe mwathani mwega na muigwatha ni tuoka mbere yaku ni tukwenda gukwira ni wega ithe witu mwene hinya wothe ni tondu wa wega waku Ngai na gutugomania muthenya wa umuthi riu tukite nigetha twihariirie kuigwa kiugo giaku muthamaki mwega ukanigetha warie na ngoro citu o mundu nigetha mwathani tukima thiini wa ikaro giki Ngai tume turathimitwo niwe ni twagitie roho waku mutheru ithe witu wa iguru nigetha oke na akorwe hamwe na ithui ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu ningwenda kumugeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Jesu Bwana asifiwe. God is good and all the time. Muhana Valentine, happy Valentine. Ona kurera kire ya muthenya wa ira ni tugucokeria Ngai witu ngatho muno ni undu wa andu aria tuli nao twina leaders aitu twina muhunjia aitu mundu gwitwo na twina leader Mark na twina leader Masi uri ariwe church wa ndeni witu twina mutumia wakwa Margaret matingi kuona uikarite thi thengio muno ucio niwe mutumia wakwa kwi maundu mamwe tukugweta thutha-ini uyu tondu ni tukwenda ni undu wa andu ainoro tutikwenda kumathukiria mathaa mao ni tukwenda mahinda mao makinya makirenga maundu mao ni tukwenda na ithu tukorwo tukigweta maundu macio mangi ni undu aria maiko mari ageni njitagwo Titus Mburu wa Mwangi na ningina thio ni mwathani Jesu ni undu wa kuhonokia na kunjirira muoyo na ni ahete ngoro yakwa kirigiriro na ngamwe ni ngwenda guikara hariwe na kumwihoka mahinda me mothe turia tugwetete kiugo gitu kiria kiratutongoria
kiroi matheini wa ibuku ya gucokerithia maathani ta ithomo ria twathomerwo riu ria murango wa 32 na turaria uhoro wa kurira roho wa Jeshuruni uria wari mundu kana ruriri rwa Israeli, ruriri uria rwakinyire handu rukiriganirwo ni Ngai, na nikio tukiririkanio uhoro wa kurira roho ucio wa mundu ucio kana wa ruriri ruu. Ni wega twambiririe kwiyuria ni maundu mariku maria tuonaga na maria tungiona mangituma twicirie uhoro wa kurira ruriri ruru kana roho wa ruriri ruru. Riria tukoretwo tukiaria kiugo giki thiini wa matuko kana mweri-ini uyu wa keri, ni kiugo kiraturirikania maundu manene muno, tondu mariko ma Ngai maraturirikania ati ruriri ruru ni gwakinyire handu ruriri ruru kiria ungithoma muhari wa 15 no riri Jeshuruni ni kunora anorire agiikia hati weri ni kunora unorete ugatunguha ukahuna muno. Haleluya. Ate Jeshuruni ni kuririkania ririkanagia ciana cia Israeli ni kuri maundu mamwe mekikire muturire-ini wao na makiria hindi iria matura bururi wa Misiri. Ni kuri maundu maigana ona mekikire thiini wa ruriri ruu, na hindi iria Musa erirwo ni Ngai ni ekwendwa athie agacarie ruriri rwa Israeli nigetha maruti okombo-ini kuria bururi wa Misiri. Ni kuri maundu mekikire ni tondu athie kwi Firauni ni ageririe kuga ciana cia Israeli ni ciagiriirwo ni gwitikia bururi wao, no mundu gwitwa Firauni ni akinyire akiuga ni tondu nio mamarutagira wira munene muno na wira wa kumba maturubari, akiuga andu aya matire kundu marathie. Na noguo ingere wambiria gwiciria kuma riria wageire thino kana ugiciarwo thiini wa thino riria waku ni maundu maingi muno maria magukoraga muturire-ini uria uturaga na makinyaga handu waima thina-ini uria urari thiini waguo ugakinya handu ukariganirwo ni uria Ngai witu agwikire. Na tungiririkana ruriri ruru rwa Israeli maundu maria mekikire thiini wa bururi ucio wa Firauni, ni kuri maundu maingi muno mekikire, na maundu macio mamwe nimo maya ingera kugweta ati thiini wa ruriri ruru ni twiragwo wega muno ni kwari Musa na ni kwari Haruni aria matumitwo nigetha mathie magatongoria ruriri rwa Israeli. Na ni gwakinyire hindi imwe ati mundu gwitwo Musa athie kwi Firauni mwana akuirwo muthigi ni mundu wetagwo Haruni wari murwa nyina, na makuwa ruthigi ruu ni mathire kwi Firauni agithia akiuria hinya uria mwenaguo ni hinya wa muthemba uriku. No gwakinyire handu Haruni akirwo muthigi ucio winaguo ta urekia thi. Arekia muthigi ucio thi na andu a Israeli no monaga uria Ngai areka, arekia thi muthigi ugituika ki? Ugituika nyoka. Nake Firauni na andu ake tondu no akimenyaga maundu mamwe me uhinya muingi muno maguku thi maria matongoragia andu amwe ona muthenya wa umuthi kinya ona Kristiano matahitwo ni uria moru. Ni kuri maundu mamatongoragia na wacio mundu gwitwo Firauni agita thia matwaranaga nake na aria mamutongoragia makirwo na inyue rekiai mithigi yanyu thi. Marekia mithigi thi igituika nake Ngai akimenya nigetha atoria andu aya ekunyita nyoka icio ciothe o iria yarekio thi yatuika muthigi na yo nyoka ya Haruni muthigi uria wa Haruni na wale wa Musa na guogoka ukameria o iria yarekio igoka. Na no nyende wambirie kwiyuria ni maundu mariku magukoraga muthenya wa umuthi ukariganirwo ni Ngai na Ngai ungimurekereria maundu maria wendaga na maria wendaga Ngai agwike ariukaga akimeragia maria moru na agatigwa ario Ngai na ugatigwo urugamite. Haleluya. Ngai agoka akeheria maundu maria makurituhire no Ngai agoka ameheria ario Ngai na ugatigwo urio mundu wake. Na nikio tungenda kuga ndukanae gwitigira kana kumaka ni tondu roho ria moru watonyire andu a Israeli. Ni ngwenda tuthie na ihenya muno.
woni andũ aya maũndũ marĩa mekirwo nĩ Ngai, tondũ na andũ aya mona nyoka ĩkĩmeria nyoka iria ingĩ mationire hinya wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩkirwo nĩ andũ acio nĩ ũcio ũmwe wa gũtũma nyoka igĩtuĩka kana mĩtĩ ĩgĩtuĩka nyoka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wekirwo kũrĩ ciana ciothe cia Misiri, atĩ maĩ marĩa makoretwo makĩnyua andũ acio rĩ, nĩ gwakinyire handũ maĩ magĩtuĩka thakame. Na ũndũ ũrĩa ũramakagia nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mahinda marĩa rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli rwakoretwo rwĩ hamwe na rũrĩrĩ rũrũ rwa Misiri, ona maĩ matuĩka thakame kũrĩ andũ a Misiri, maĩ marĩa mathiaga kũnyua matiatuĩkaga thakame. Haleluya. No wĩkwo maũndũ ta macio nĩ Ngai, no gakinya handũ ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai agwĩkire. Nĩ ũgakinya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ naguo wekĩkire, nĩ waigua maĩ nĩ matuĩka thakame, no andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Misiri nĩo monaga maĩ mao mena thakame, no ma Mũisiraeli matiarĩ thakame. No ndamenyire ũguo Mũisiraeli. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wekĩkire, atĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe ũcio wa Misiri nĩ gwakinyire handũ Ngai akĩringa kĩũndũ kĩngĩ gũkĩgĩa na ciũra. Ĩgũkwanyu kũrĩ kuoira gũkagĩa ciũra, mũkarigwo nĩ kũrĩa mũkũgerera. Atĩ gwakinyire handũ andũ acio othe a Misiri o kũrĩa marangarangaga, Ngai mũtindĩkĩrie, no ciũra, no Mũisiraeli agĩthiĩ ndarĩ handũ onaga ciũra, no nĩ arona andũ arĩa mathiĩ makĩrũgaga matikarange ciũra, no andũ a Isiraeli mationaga ciũra na matiarangaga ciũra. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrahunjia ũhoro wake, atĩ roho ũyũ wa gĩthagathago na wa kũrigithia andũ mone hinya wa Ngai ũyũ wa Jesuruni nĩwe tũrenda kũũrĩra nĩgetha tũtigane nake, tondũ korwo ndaiyũrire kũrĩ andũ aya a Isiraeli matingĩariganĩrwo nĩ Ngai wao. Thikĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ wekire, atĩ nĩ gwakinyire handũ Musa agĩtwo ro rĩngĩ akĩrwo rũthanju rũrĩa wĩnaruo ta thiĩ na mbere na rũthanju rũrũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩkirwo nĩ andũ acio nĩ ũcio ũmwe wa gũtũma nyoka igĩtuĩka kana mĩtĩ ĩgĩtuĩka nyoka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wekirwo kũrĩ ciana ciothe cia Misiri, atĩ maĩ marĩa makoretwo makĩnyua andũ acio rĩ, nĩ gwakinyire handũ maĩ magĩtuĩka thakame. Na ũndũ ũrĩa ũramakagia nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mahinda marĩa rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli rwakoretwo rwĩ hamwe na rũrĩrĩ rũrũ rwa Misiri, ona maĩ matuĩka thakame kũrĩ andũ a Misiri, maĩ marĩa mathiaga kũnyua matiatuĩkaga thakame. Haleluya. No wĩkwo maũndũ ta macio nĩ Ngai, no gakinya handũ ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai agwĩkire. Nĩ ũgakinya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ naguo wekĩkire, nĩ waigua maĩ nĩ matuĩka thakame, no andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Misiri nĩo monaga maĩ mao mena thakame, no ma Mũisiraeli matiarĩ thakame. No ndamenyire ũguo Mũisiraeli. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wekĩkire, atĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe ũcio wa Misiri nĩ gwakinyire handũ Ngai akĩringa kĩũndũ kĩngĩ gũkĩgĩa na ciũra. Ĩgũkwanyu kũrĩ kuoira gũkagĩa ciũra, mũkarigwo nĩ kũrĩa mũkũgerera. Atĩ gwakinyire handũ andũ acio othe a Misiri o kũrĩa marangarangaga, Ngai mũtindĩkĩrie, no ciũra, no Mũisiraeli agĩthiĩ ndarĩ handũ onaga ciũra, no nĩ arona andũ arĩa mathiĩ makĩrũgaga matikarange ciũra, no andũ a Isiraeli mationaga ciũra na matiarangaga ciũra. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrahunjia ũhoro wake, atĩ roho ũyũ wa gĩthagathago na wa kũrigithia andũ mone hinya wa Ngai ũyũ wa Jesuruni nĩwe tũrenda kũũrĩra nĩgetha tũtigane nake, tondũ korwo ndaiyũrire kũrĩ andũ aya a Isiraeli matingĩariganĩrwo nĩ Ngai wao. Thikĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ wekire, atĩ nĩ gwakinyire handũ Musa agĩtwo ro rĩngĩ
akĩrwo rũthanju rũrĩa wĩ naruo tathiĩ na mbere na rũthanju rũrũ, akĩgũithia rũthanju rwake thĩ, akĩgũthithia rũkũngũ-inĩ, rũkũngũ rũgĩtuĩka kĩ? Mũthomaga Biblia. Agũthithia rũkũngũ thĩ, rũkũngũ rwagũrũkire rũgĩtuĩka rwagĩ, rũkĩambĩrĩria kũrĩa andũ a Misiri. No rũtirarĩa. Nĩ mũrĩ mwathoma hau? Mwathomire rĩ? Atĩ andũ makĩambĩrĩria kũrĩo nĩ rwagĩ, na andũ a Misiri makaona andũ a Isiraeli matirarĩo, makoragia karĩ kĩ gĩkĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Andũ aya matirarĩo nĩ rwagĩ, na nĩguo ithuĩ tũrĩirwo nĩruo, na no rũkũngũ rweka atĩa? Rwagũthwo na mũthĩgi. Thikĩrĩriai ũndũ ũrĩa ũngĩ wekĩkire, atĩ Ngai nĩ gwakinyire handũ agĩtũma bũrũri wothe wa Misiri, mĩciĩ yothe na andũ othe a bũrũri ũcio wa Misiri magĩtigwo mena thĩna mũru mũno. Ciana cia Isiraeli ikĩgĩa na thĩna, gũkĩgĩa na ngi. Andũ a Misiri mĩciĩ yao gũkĩiyũra ngi. No ngera gũthoma ũhoro ũcio gũthoma thĩinĩ wa Thama 8. Ĩyo nĩwe gũkũhe ũhoro ũcio wothe ndĩraria ũhoro waguo. Makĩona ngi ciaiyũra thĩinĩ wa bũrũri, na magĩthiĩ kũrĩa irio ciao ikaiyũra ngi. No cia andũ a Isiraeli itiagĩaga onei hinya wa Ngai. Andũ acio matingĩonire hinya wao, na hinya wa andũ a Misiri ndũngĩokire nĩgetha ũtorie hinya wa Ngai. Ũrĩa ũngĩ naguo wekĩkire thĩinĩ wa itũũra rĩu, atĩ nyamũ ciothe cia andũ a Misiri igĩkua ciothe. Nyamũ no cia Mũisiraeli iria marĩithĩtie igĩtigwo cirĩ okay. Haya, thikĩrĩriai ũrĩa Ngai arathiĩ akiugaga atĩ rĩu ningĩ nĩ gwakinyire handũ nyamũ icio ciothe iria ciarĩithagio ikĩhuna mahu. Yuma na nda ndĩgũciara na ndĩgũkama, ikĩhuna mahu. Gũgĩcoka gũkiura mbura ya mbembe na heni, ikĩnina nyamũ ciothe, mbura ya mbembe na ya heni. O gethe kũrorwo kana mũndũ ũyũ gwĩtwo Firaũni nĩ akagarũra ngoro yake nĩgetha ĩcokerere Ngai, no gũgĩkinya handũ ĩkĩremwo nĩ gũcokerera Ngai. Nake Mũisiraeli akĩrwo maũndũ macio mothe nĩ wĩyoneire. Gũgĩkinya handũ bũrũri wothe rĩu ningĩ ũkĩiyũra ngigĩ, ikĩrĩa mĩtĩ yothe na ikĩrĩa mbembe ciothe, na ciarĩagwo o cia andũ arĩkũ? Halo? Ngigĩ cioka thĩinĩ wa bũrũri, itirĩ kwa mũndũ icagũraga, no cia hĩndĩ ĩyo nĩ ciamenyaga kwa Mũmisiri nĩ nakũ na kwa Mũisiraeli nĩ nakũ, na igatiga kũrĩa kwa Mũisiraeli, ikanina mbembe na mĩtĩ yothe ya kũrĩa gwaikaragwo nĩ andũ a bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri wa Misiri. No andũ aya angĩ mationaga, no nĩ makĩonaga ũrĩa Ngai areka, no nĩ gwakinyire handũ nĩ mariganĩirwo. Thikĩrĩriai, nĩ gwakinyire handũ ona kwĩna thitima ta ici tũrona, gũgĩkinya ihinda rĩmwe bũrũri wothe, ũndũ ũrĩa ũmakagia, bũrũri wothe ũkĩiyũra nduma, ona thitima ikĩaga. Na hĩndĩ ĩyo gũtiagĩthondeketwo thitima, no gũtingĩakĩrĩ. No mũndũ wothe wa Isiraeli nĩ amenyaga gũthiĩ riko, nĩ amenyaga gũthiĩ mũgũnda, no bũrũri wothe nĩ waiyũra. Nake Mũmisiri ndonaga njĩra, ndamenyaga nĩ nakũ, magwatia matawa matiranina nduma, nĩ tondũ bũrũri wothe nĩ ũiyũrire nduma. Ndambĩrĩria kwĩyũria we mũrata wakwa thĩinĩ wa kanitha witũ wa Gathiga, nĩ maũndũ marĩkũ wanekĩrwo nĩ Ngai, nĩ kĩama kĩrĩkũ wanaringĩrwo nĩ Ngai, gũgakinya handũ ũgacoka ũkaga kũririkana ũrĩa Ngai agwĩkire? Maũndũ macio marekwo o ciana cia Isiraeli ikĩonaga na ikĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni aikarire omĩtie ngoro, akiuga gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ. No nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩmwe Ngai akiuga nĩgetha ndĩyonanie kũrĩ mũthuri ũyũ, nĩgetha amenye ti itherũ niĩ nĩ niĩ Ngai, nĩ ngũmwĩka kĩũndũ kĩmwe kĩnene mũno, nĩgetha gĩkĩke thĩinĩ wa bũrũri wothe.
Adwami andu megwitwo aya Aisiraeli. Musa akirwo ndumu orio gwika no yo wike na wike wega muno akirwo riu thiothinje tuburi twa mwiri umwe. Thiothinje ucoke ihingiro-ini cia nyumba cianyu o nyumba yothe ya Muisiraeli uthii ukihakaga thakame. Andu a Misiri ni maramenya uria kurathie, aria maramenya nia no andu a Isiraeli gugithie gukihakagwo thakame mirango-ini, gukihakagwo thakame mirango-ini na gugikinya ihinda riria riu nake Ngai atumire muraika wake nigetha riu oke onuhe biu mundu gwitwo Mumisiri. Na andu acio riria Ngai aikurukire twiragwo atiriri, there was a passing over. Hallelujah. There was that passing over. Ati muraika wa Ngai na niwe wa gikuo riria atumirwo okaga arora murango uria wina thakame ucio akagara agathie murango ucio ungi utari na thakame akanyita irigithathi ria mwana ria mburi ria ngui ria ng'ombe ria nyau. Hallelujah. Ati marigithathi mothe ma bururi wa Misiri magikatia ona kinya kwa Firauni gwakuo guothe ona kirigithathi giake gigikatia gigikwa no gutiri orona kimwe kia mundu wa Isiraeli giakwire otiga uria waregire gwikira thakame ihingiro-ini cia murango. Muraika ucio ndamakaga tondu acuthiriria mundu uria Muisiraeli na ndekirire murango wake thakame akiono ni muremi ino nene makuhia na no ukohine ho turaga no ukohine ho ni nduraga na Ngai agaye kundathima akaga kundathima ni toro ni ndiganagirwo ni kuguku ndarutirwo. Na hau niho turakinya muthenya wa umuthi. Ngai akarakara ni undu wa ithomo ria tuthomeirwo na roho ucio niguo aroiga rekei turire roho uyu ni tondu ni roho wa gututhinia. Riu hani ho arakiuga atiriri muhari ucio wa 15 ati no riri Jesuhuruni ri ni kunora anorire agiikia hati mundu gwetwo Muisiraeli athie kuri atwarirwo ni Ngai akirwo ni ngakuruta guku na ngutware bururi wi mai na iria na uki. Hallelujah. Na taririkana yundu ngibekikire kuri ciana ici riria mathamire tondu ha mundu gwetwo Firauni onora gwa ikara ri ni ameheriria kimera umai riu thiei na magikiumagara na magithie. No kiundu kinene giekikire makinya iria-ini itune ri magikora maene wa maya nake Musa nao mehau na wandu a Firauni makiona rukungu na tondu ni thiete hau uguo rui rwatwikire iria ni riatinirio na rigithondeka njira ri warora tondu kundu kuu ni werũ-ini ri na maturite kuo miaka 40 ri na ni mariaga ni gwakinyaga handu gugoka ng'aragu makarigwo mekuria ki kinya Ngai akamarehere ki mana gugikinya hau rũĩ-ini makiuga maene wa maya na ruo rũrĩa rwa Misiri ni ruo rũrĩa rũkĩte haha tũgũthie nako makirigwo ni kuria meguthie. No Musa nake agithaitha Ngai na hoya Ngai nake Ngai akimuigua akirwo tamburukia ruthanju rwaku. Na tondu makihana gota uria tuhana kanitha-ini uwo muthi riu nie ndiui na wandu acio a Isiraeli Musa ekaruthanju uguo rakikia barabara mai makiambiria gucoka uguo maya makiambiria gucoka uguo no muthi uyu ngithie hau ni hatumirwo barabara igitemwo na thi igaragwo ni mbathi na guturaga thitima throughout haria makirire riu hathiagwo na mbathi. Andu acio makiringa iria itune na wandu aria magiuka na hinya muingi muno magiuka magitonya nao mai-ini na tondu murona ibara njega na ni ibara itari na mai na ndiri na ndoro ni omire biu ona magitonya kuo nigetha manyite andu ariku mathie riria makuhiririe haria muico-ini aya magikorwo ni maringa iria na marikia kuringa iria nake Musa akirwo tamburukia guoko na ruthanju rwaku agitamburukia muthigi mai magicoka na wandu aria othe mari mai-ini andu akuria Misiri othe magikatia
muinaga atia andu maringa rũĩ marĩkia kũringa rũĩ muinaga atia mwana wa nyina na Musa ainire atia ainire atia yani rwĩmbo rũu mũtiũĩ ndĩraigua ũguo Wina muthenya wa mũthĩ ndi mbere yaku mũmbiwa Tetũtigĩre o hau andũ acio marĩkia kũringa mũndũ wĩtwo mwarĩ wa nyina na Musa agĩũkĩra na akĩina rwĩmbo no rĩu thikĩrĩriai andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani atĩ andũ aya nĩ kũrĩa marĩire na wĩcirie nĩrĩ wanarĩa ũkarara ũkĩrota no ũkarara ũkĩng'orota no ũkariganĩrwo nĩ Ngai andũ aya nĩ kũrĩa marĩire makĩnora na magĩtunguha na mũndũ anora na atunguha nĩ ariganagĩrwo nĩ thĩna ũrĩa wana mũrĩa mahinda macio mangĩ nĩ ariganagĩrwo nĩ kũrĩa oimĩte na nĩguo tũrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩra roho ũyũ wa rũrĩrĩ rũrũ rwakinyire handũ na rũkĩriganĩrwo nĩ Ngai wao ũrĩa wamombire gĩthikĩrĩrio ya Ngai aroiga tũrerwo wega mũno thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 8 nĩ twathoma ũngĩthoma 8 mũhari ũcio wa 12 ũngĩthoma mũhari ũcio wa 12 nĩ ũkũigua maũndũ marĩa marerwo nĩ Jehova atĩ we rĩrĩa ũgakorwo ũteithĩtio nĩ Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai agwĩkire ta cũthĩrĩriai andũ mariganĩrwo andũ matoĩ na matiramenya mana moimaga kũ ona gũtiarĩ na maĩ na Ngai akamahe maĩ na Ngai akamarathima na makĩriganĩrwo nawe nĩguo tũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai ona ũmũthĩ ũngĩrwo wĩrire mehia maku ugaga ona aguka rĩrĩa marĩ kuo meragwo Jesũ no aracoka no ndarĩ akinya no reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ e hamwe nawe na nĩ arakwenda na nĩ arakwĩra ũrĩa wariganĩirwo nĩguo ndĩrenda ũtige kũriganĩrwo rĩngĩ ũcoke na kũrĩ niĩ nĩ tondũ Ngai aroiga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku Ngai akiuga ningĩ makĩrutĩra ndaimono o icio itarĩ Ngai magongona nĩ magongona marĩ kũrutagĩra Ngai andũ amwe marutaga magongona makerwo wathiĩ na kũhunja nĩgetha gwaku gũtikanatonyio metha igana nĩ ndaimono irarutirwo magongona ũkaheo mahĩndĩ ma ngũrwe ũke ũhande mũciĩ gwaku atĩ gũtigatonya ũkarutĩra Ngai ingĩ magongona na nĩ Ngai iria itoĩkaine ũkarutĩra Ngai ingĩ magongona ũgĩthiĩ kũheo maĩ nĩgetha ũrehere mũthuri waku nĩgetha ũrehere mũtumia waku nĩgetha mbeca igokaga nake handũ ha kũrehe agatuĩka kĩrimũ nĩ tondũ kwĩna Ngai ingĩ ũrarutĩra magongona na ti Ngai iria wonire nĩ mathoguo nĩ Ngai irĩkũ ici nĩ irĩkũ andũ aya magĩkinya handũ makĩriganwo nĩ Ngai ũcio watemire maĩ kinya kũndũ iria-inĩ njĩra ĩkĩgĩa iria-inĩ makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũcio makĩrĩa makĩhũna makĩnora magĩikia ta hati nĩ ũikĩirie Ngai waku hati ona akwĩrwo ũrĩa arenda gũkũrathima mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmũikĩirie hati ona Ngai ageria gũgũthaitha na ageria gũgwĩka atĩa ndũngĩigua Ngai waku tũgakĩrwo atĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria nake agĩkiuga atĩrĩ niĩ nĩ nĩngũmahitha ũthiũ wakwa ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao ũkarigĩrĩria na ũrĩa ũgaikara ndũkarigwo kĩrĩa kĩratũma Ngai agũkinyia harĩa agũkinyĩtie Ngai nĩ arakũhitha ũthiũ wake nĩ tondũ nĩ ũmũtirikĩte nĩ ũmũreketie nĩ wagĩte kuona maũndũ marĩa gwĩkĩire garũrũka na ũrĩre roho ũyũ wa Jeshuruni nĩgetha ũtigana naguo ũgĩage na kĩririkano atĩ harĩa Ngai andathimĩire hau noho ngũcoka ta cũthĩrĩria harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai na harĩa ũkinyĩtio mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ gũkinyĩtie hau nĩ Ngai ũgũkinyĩtie hau ũkĩmwĩtĩkĩre na ũkĩmwamũkĩre na ũkĩmwende na ũkĩmũiguage matukũ maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru.
kwĩ maũndũ mamwe tũgwĩkanĩria twĩ hamwe. Rĩu tũkwenda tũheane iheo citũ na tũkũrehe kinya ona tithe na thanksgiving akorwo wĩ nayo. Mwĩtĩkĩre tũigĩrwo gĩkabũ kĩa mũhothi na gĩa tithe na gĩa thanksgiving cigũkorwo ci hamwe. Koguo wakorwo wĩ na tithe yaku nĩ ũgũka haha mbere. Akorwo no mũhothi ũgũkorwo ũgĩthiũrũrũkaga ũrĩa tũthiũrũrũkaga. Koguo tũrũgame tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩke maũndũ macio mothe. Rwĩmbo 485 ũnjarahũre Mwathani. Ota
ciothe njega Ngai cimwakũrĩwe ithe witũ mwene hinya wothe icirĩ twaheana twĩ ndungata ciaku mũthamaki twahoya nĩgetha ũtũrathime ona cio indo ici mwathani ũciamũre na ũcitherie na arĩa ithe witũ mwene hinya wothe maciheana tuĩka kĩrathimo kũrĩ mĩciĩ yao na ũmohererie roho ũcio wa ũremi ũcio warĩ na rũrĩrĩ rũu ũgĩkinya handũ ũkĩriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte reke ithuĩ tũtũre tũririkanĩte kũrĩa Ngai ũtũrutĩte aya nao maheana gĩcunjĩ gĩa 10 ona ũndamanĩra na moko-inĩ maku Ngai na twamũkĩra gĩcunjĩ kĩu nĩgetha gĩtuĩke ũteithio kũrĩ nyũmba yaku ona ũmarathime na ũrathime wĩra wa mawĩra moko mao ũmarathimaga hĩndĩ ciothe ona riumagarĩro rĩao mwathani maririkanage na ũkameka wega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. Tuikare tũgwĩka thengiũ mũno no tũthiĩte wega na matha maitũ no marathiĩ wega rĩu ũrĩa tũgwĩka na ihenya mũno nĩ tũkwenda kuoya ihiga rĩrĩa tuoyaga tondũ mũraririkana twĩna mwako na no tũrathiĩ na mbere na gwaka na mwathani watwaranĩte hamwe na ithuĩ njĩre chairman oke haha nĩgetha etie ihiga na ihenya mũno nĩ ũndũ wa mathaa ategũtũtarĩria mũno nĩ agatũtarĩria wega Sunday. Thank you. Muriega Cristiano. Nderwo ndigatarĩrie na ndigũtarĩria no mwako no ũragĩthiĩ na mbere. Please twĩtĩkĩre tũkĩrehe ihiga nĩguo tũkĩhote gũgĩthiĩ na mwako witũ na mbere. Ĩtĩkĩrai gwĩka ũguo please nĩguo tũgĩthare ithaa rĩu nĩguo maũndũ magĩke wega. Thank you.